Oya ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nyambe ngũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ tũkana nĩgetha tũkorwo tũgĩcira tũgĩteretanga thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Haha tũkoragwo tũgĩcenjania meciria igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra tũtekũriganĩrwo nĩ mũciĩ nĩ amutugaga ngwaci ya mwana wene nĩwe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhoria mwaki no ti kagwaci ka mwana. Tukageria gũkorwo tũkĩrora kana mwana nĩ umbĩkĩirwo kagwaci na nigetha ndagagĩkue nĩ ng'aragu. Na nĩkĩo nĩngwĩraga nawe ũkorwo ũgĩcangira na nigetha ũkorwo ũgĩtwĩra woni waku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ atwarĩra ndereti ta ĩno, nĩ tondũ ngwĩraga mũtu ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ kana mũgogo ũmwe ũkĩhingĩrĩria irioko erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, koguo kaba tũkĩaranĩrie nĩ amu kĩmwe gĩtikĩrĩ kĩũraga nda. Njĩtagwo Maina Kĩuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ. Meri Maathani Mwangi nake Maina nĩawa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra tũkĩaranĩria thĩinĩ wa Facebook nĩ kũrĩa gwa Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tuga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Arĩ Jumatatũ ya tarĩki 17 mweri wa ĩtatũ ĩtĩkĩra tũgĩcire na nigetha tũkĩmenye twerekeire nako. Thĩinĩ wa studio citũ ndĩna mheshimiwa Senator Joe Nyoto kuma kaunti ya Itang'a Murang'a. Ndĩna mũthuri ũgwĩtwo David Karanja nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ kĩũteti na ũtongoria, na nĩ ndanyĩte mheshimiwa Njuguna Kawanjiko nĩ agũkorwo agĩgĩkinya ndagĩka itarĩ cio na nigetha tũkorwo tũgĩgĩcira tũcire ciĩgiĩ mũciĩ iria ciakĩrirwo mũciĩ ti como. No na tondũ kwerirwo ka mũciĩ gatihakagwa mũgeni ĩkagutwe niĩ ndiũĩ kana nĩ tũrĩthiri tũtũirie no nĩ atĩrĩrĩ ketwambe tũkĩaranĩria. Karibuni sana. Na ngwambia nawe mheshimiwa Nyito na nigetha ũkorwo ũkĩenjia mwĩroreri na tũkĩmenya gwa Itang'a kũhana atĩa. Thegio Kĩhumo njĩra kanya gaka nigetha ngeithie eroreri othe a Kameme TV handũ marũma na already gĩkaga hĩndĩ ciothe ngeithie andũ othe a Murang'a na ngeithi cia mwanya tondũ nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩmetĩkĩrire kũne kanya ga gũtuĩka seneta wao na ngwĩraga maingĩ ndikanoga gũkwĩra ũguo atĩ tiga nĩ andũ a Murang'a metĩkĩrire kũne kanya gaka hihi ona ndũngĩnjĩtaga gũkũ, koguo ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa mwanya na ndĩmere mathiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria. Maũndũ nĩ maritũhire no gũkwagĩra na kũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ thirikari gũtirĩ hĩndĩ tũgakira. Nĩ tũgũtũra twaragĩrĩria andũ aitũ na koguo ndĩmere meyũmĩrĩrie na manyitane. Tekio mũthuri ti Karanja nawe ngũnyita ũgeni na ngũnengereria mwaro kũhũthĩra kamera 3 ũkĩgeithie mwĩroreri. Thengio mũno bona Maina. Na niĩ ũtagwo uga njĩtagwo David Karanja, gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩtagwo Kĩrenga rari Kiambu County. Ndageithia athikĩrĩria othe a Kameme arĩa maratũthikĩrĩria tũroragĩrwo gũkũ na arĩa matũroragĩra me nja wa bũrũri ndamageithia mũno. Ndageithia nyũmba itũ yothe handũ ya rũma kĩrĩma na arĩa othe mario twaragia ngeithi ciakwa imakinyĩre na tũkona ihinda rĩega tũgĩtereta ũhoro wa andũ aitũ. Tekio mheshimiwa tũkwanjia nawe na Deputy President wa kerĩ wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ akorirwo akĩaranĩria na arĩkia mohoro kuma gũkũ gwa Kameme ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ mwena wa Keren mauma na mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo Bogomen na Mũtheti Kĩengei, na nĩ akorirwo agĩkĩhutia maũndũ matiganĩte na gũkorwo agĩkĩoneka ta arokĩrĩra thirikari. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ta akoretwo akĩerekera thirikari na njĩra oro yothe. Thegio Kĩhumo na nĩngwamba njokerie ona Kameme TV na radio ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũne Deputy President wa kerĩ kanya nĩgetha hote kwaranĩria na andũ ake. Na njuge thirikari ti gũkĩrĩrwo nĩ Deputy President wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ kuga arauga maũndũ marĩa thirikari ikoretwo ĩtegwĩka matagĩrĩire na tondũ maũndũ maya Kĩhumo andũ aitũ nĩ mamoĩ tondũ thikũ ici gũtirĩ ũndũ ũngĩhitha. Ona inyuĩ rĩu amemerekia mũngĩaga gũtangatha maũndũ ũrĩa mahana thimũ andũ no maroya mbica kũrĩa kũrathiĩ andũ makoyo atĩ makĩrwo nĩ maracangiria mũnene wa bũrũri na nĩ maheni na koguo Rigathĩ wa Gachagua maũndũ marĩa augire tondũ nĩ thikĩrĩirie na nĩ ngwĩroragĩra augire maũndũ andũ othe marona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mathĩna marĩa andũ mena mohoro wa ũrigitani
gutiri mundu toy mathina mari andu mena mohoro wa githomo muno kia university ni undu wa mutaratara uria warehirwo mweru wina muthutukanio munene muno na kwari mutaratara ungi na ni kuratwire ciana ithomaga oro wega naguo na in any case kana tubataire guthondeka kindu wira gututega gutari mwatie na muthungu aiga you do not throw both the bath water and the baby kana ugigia karonda kuguru kihumo ti kuguru urengaga ni karonda kaguthondekaga na koguo akorwo ni mutaratara uria urariho wa HELB Higher Education Loans Board kuri university aikohetwo maundu twabataraga guthondekwo ni guthondekwo tungathondekirwo ti guteanirio tureherwo mutaratara ungi utaramenyeka na president onake ndaui ndowe neki arauga bako ni rirahuthakira horo rigitani NHIF andu no maturi mathondekwo na NHIF na tumathina turia twari kuo tunini hihi ni tungiarungirwo no handu ha gwika uguo gateanirio tukareherwo mutaratara uratuma andu itu kinya makorwo magitigwo ni andu ao mirimu ingithondeketwo ko NHIF iri okuo kugu maundu mau Rigathi wa Gachagua kwaragia deputy president wake ni maundu itu mareyonera na guku matura-ini gutire mundu utarona utanona uria kurokire guku Nairobi kwa ngerekano president yoka gari roka ikahura andu ake ngari ikahura andu ona angi magakua na ona president angirugama ona gutigari ngirugama ona ambulance ngirugama cia ithairire muoyo gutire mundu utaronire andu magitunywo Thika Road ino ni anake na thigari ikauga matingihutike anake acio tondu ni andu amunene tondu mamobilize to moke monanie munene na andu ni andu akurihwo na thigari gagiko cikiritwo heho itingithie kunyita andu acio koguo hati handu arokirira thirikari no kuga na noguo agikoretwo akigwo na ithuĩ tukauga maundu maria matarathie wega na riu ri mamwe kira kiratuma muno amari ri ni tondu andu aria me thirikari ni marahota kwarania na William Ruto ri o matingimwira o wira wao no kuhurira William Ruto ruhi ona twahinyiririo andu aitu twaingatwo tari ithuĩ ni twaingatirwo na ni uyu guo ni ndaigatirwo ndi Njunyu tudari seneta wa gitikia wa githomo Medho ni aingatirwo kamite ya migunda Karungo ni aingatirwo kamite ya barabara Murango ni aingatirwo kamite ya Girigaca ndugiwa ni kuhurwo thirikari irahurwo to ni maundu maroneka na kawaji kwangi oka haha ni gutwira mukalenjini umwe gwitu kwaja senate ureheririo giti kiria arari kanona athamio kuria arari atwaro kamite ingi gutire rahutirio no ithui riu maundu mau Rigathi wa Gachagua kiaria ri kuratuika ni thirikari arahona naki ni kuga turauga tukauga president yejaga ara maramwira ni thuti wikirite ni njega muno yo bakamuhuria ruhi itu akuga gugicoka githia atia koguo ti gukira thirikari ni kwari uria kuri na andu itu niogi no mareyonera mauru mau okay muthiritikira jande toyo urona bururi uhana atia kwa hinde urona maundu maikarite atia na ni ukona ta deputy president wa Kenya tarahura thirikari ndigwiciria former deputy president ni arahura thirikari tondu ungithikiria maundu maria roiga no gucokera aracokera uria kurathie na mbere ungirora wega thirikari no ni thurite mundu wothe warugama kwaria na maundu maria andu mararia ni maundu mama ni maundu maria maragerera ku mundu wothe uretekera kurugama aria na thirikari no ni arahurwo na njira nene muno koguo ugitikira kurugama ni wakorwo ukimenya he harwe gugukora koguo riria kurugama na nikio kiratuma andu mamuthikiririe ti maundu ma maheni arakorwo akiaria aroka akauga maundu ma health ni mathukire maundu ma thukuru ni mathukire macio no mo maundu maria aracokera na tondu ni uhoro wa mari riu thirikari handu ikire effort ugu fix maundu maya ri ikekira power yothe kugeria kuhura mundu uraria deputy president Rigathi wa Gachagua no akorwo ni kwaria araria no araria on behalf ya andu aria matangihota kwaria ungirugamia mundu wothe na ha streets umurie ni atia kurathie na mbere maundu macio mothe no mwegutarira tondu mundu wae na biashara thirikari no tanaingira ungithii uku store nyingi ni hinge mundu wae na kaundu gake ahota kwirugamia ona aria mandikitwo waigwa magiteta pay check cia ona irengirwo kugu mati maundu mara andu marathondeka matariho ma ni maundu meho kugu riria kwaria na nikyo uraigwa andu ni maramuthikiriria korwo ndari undu araiga wina maana tutingithire kumuthikiriria rucini no turamuthikiriria tondu ni arauga maundu maria meho riu kiria kiho thirikari ni no tondu ndirona nginya hau ni gutwira poradi ria menayo ungirora taru mutongoria wa bururi ria thiruka guku Nairobi ni haria arakira atindikirerwo haha no nginya uthondeke na handu na gukuka na solution yothe ararogotire mikora ya biothiuka na guku Nairobi
riu na ria arauga ati ne uka gwitu kirima-ini ri ndiyo kana gutorogotera mikora yuke tuhure niguo tumuthikiririe kana yake ego ne gutoforce tumuthikiririe kia hinya ndiyoi no athie kuria guothe kwenda gutiri mundu muhingiriirie no ndagoke gutuhe turugano aikarete hau makiria almost miaka 3 riu turenda kuigua atiriri miaka ino tatu twikirie atia ndoke gutira ati noka kurora bara ya Keno Marwa iyo ni to yambiriirio no na ni to uria yukite tatu ria atiriri miaka ino tatu ithu takiri mari niki giki uratwikiire kana ihindi mwikire ndamurehera mai maya ukotuni niki utwikiire tondu we niwe wina wathani tukuta ku differentiate tolo Muruti Karanja you know ino ni manifesto maybe itogro manifesto ya UD marahingia tolo mheshimiwa mali na manifesto ona former deputy mali na manifesto na rigi ona Keruto no ethambe moko oigi atiriri na githitie manifesto ira twendeirie andu ya NHIF ya healthcare ya maundu megi education maybe tugiota ku differentiate ya mheshimiwa Jonyo to na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na aria mekutha ici tarora go example maundu maria mothe arokire kiranchaga Nairobi ti maundu make kana mathiri ya kari yake ya national rekaga maundu mothe aroka MP akite cukuru fulani aoka kuhingura guti kindu kimwe ona kimwe kia national arokire kuhingura mane maundu ma ubunge turoria atiriri we ta mutongoria wa bururi ri ta tuonie wega niki gikiro utwikiire uyu kagwitura riri ni ndaigwa ni egukari aenda uka kurania bara ya mau irathondekwo ithu ni tu yambiriirio no na nima mwaka wa mbere maingira ona mambire kuhera biri ciategeirwo barabara ino niguo moka macokia mauga ati tumahurira ruhini macokia bia no ni toyo nio mambite kweheria koguo tia uka guturehera maundu matariho twire wega rariri utwikiire ati ugithii githunguri utwikiire ati tiga gutuhe maundu vague kana gutwira ngoka gwika twire utwikiire ati nginya thaa ici na ni tuguthikiriria thank you mheshimiwa Jonyo tutanacoka hau tondu no njire kumenya haria tukumutigithukaniria na maundu maya mothe ati muthenya wira ati ni muragiririo kwaria niguo kihumo ira ni turathiete kuria Jogoo Road kanitha wa Anglican Saint Stephen turuka na igongona inene muno ria gukunira muthikabu mweru wa diocese ya Nairobi muthikabu Kabiru Jonathan Kabiru na turagithiete kuo na ni turathiete ithuĩ ni tuthia gutwara mutongoria witu Rigathi wa Gachagua na no turagithiete ona gukungũĩra na gukicongratulate muthikabu mweru wa diocese ya Nairobi na twauru gukiuga ni tani hakwa ni ndako gũcongratulate bishop ucio tondu na kiumĩte ogwitũ na ni east or west kwiragwo kwanyu no kwa kwega koguo ndiragithiete na maundu maingi ma gũcongratulate bishop ta mundu wa gwitũ Murang'a na ndwarĩte ona Rigathi wa Gachagua na keneretetwo na Kalonzo Musyoka nĩ arĩa akinyĩte roku kwena Eugene Wamalwa governor wa Nairobi Sakaja ararĩ ku na muthikabu munene wa kanitha wa Anglican arauga gutire muteti okwaria na arauga ona to ira arauga gutire muteti ugucoka kwaria makanitha-ini ma Anglican na ithuĩ ta andu matete atungatĩri aria maitĩrĩirio maguta gutire mundu uragire na thina no horo ucio tondu tuthiaga kanitha kuga uria gũgũikara tuthiaga kuu ona ithuĩ tũrĩ andu a kanitha na tuthiaga kuu ona ithuĩ kuhoya ni tukorwo tukibatara ona ithuĩ Ngai na nikio tuthiaga kanitha kuhoya ona rĩngĩ twakeneo kanya ga kũgeithania tukageithania twaimwo kanya no tuiganagira koguo ti kugirio turagiririo kwaria ni mũrũgamo wa kanitha wa Anglican kuringana na muthikabu munene na turagĩtĩkĩra ũguo rĩu hihi kĩrĩa ingĩenda kũria muthikabu munene wa Anglican Church Ole Sapit nĩ atĩ o ũguo araugire ira ati gutire muteti ona uria munene ati okwaria nie igeciria riu muthikabu munene kigerio kiria arikorwo nakio ni riria president Ruto arithie kanitha tondu etikiria president Ruto kwaria riu ni tukona he handu muthikabu etega hanini koguo tungieterera o uguo kurathire ira ona Ruto angigathi kanitha wa Anglican wako niguo mũrũgamo wa Anglican Church ati muteti ndakanarie kanitha ona Ruto ndakanarie hindi ori mũrũgamo wa kanitha
ni tukona ni wa kanitha na no ndiga ati twina thina na murugamo ucio tondu ithuĩ tunete atungatĩri aitũ gĩtĩo no ũyũ nĩ gakorwo test nini harĩ mũtungatĩri mũrarĩ mũthikabu mũnene Jackson Ole Sapit tondu angĩkane Ruto kanya ni hakoneka ta he undu woko na mapendeleo kidogo. Okay, thank you. Brenda twambe tuthikiririe miario haha ya former deputy Rigathi wa Gachagua na nigetha nake mheshimiwa Kawanjiko akorwo agitugeithia na akorwo akihura ndurumeni miario iyo na ninge atwire atiriri weri no wende kwaria kanitha inene. Twambe tuthikiririe miario no na nigetha tucokerere na mheshimiwa. Mukiarie mukirute kamugambo mukire William Ruto andu aya ni makohire kura ma-PS maya makirima matigakĩingatwo angĩkorwo no nginya ohe Raila Odinga itĩri tondu we nĩ ũramũreheire ti ithuĩ-rĩ ndũrute andũ aku ũkĩmũhe no andũ aya tũtigane nao no na maga kwaria andũ acio nĩ makũingatwo ndũkũnindi gũthiĩ kwĩra andũ bara nĩ ikũrĩka rĩkia ũkĩwĩkĩte ũhingũre tondu wona guthii kuga barabara cia mau na ikurika bara icio cianjirio ni Uhuru kahinda karaihu uratinda ugita atongoria niki kumera ni ikurika niko ndauga ni ndeto cia maheni cia guthii gutema njira nigetha ahote guka kwariria andu ndeto iria ciothe irendekana gwikwo kirimari itirabatara mucemanio barabara cia mau ni ciuikaine ni irikio barabara iria ciothe irugamite ni irikio ni ciuikaine mai mathie marikio thitima iria irikio SHA ithondekwo university ithondekwo gutire kindu kiranidia atongoria ate gutaririo tondu maundu maya ri mothe ni maundu moikaine na gutire mundu to thina uria wikuo na gutire mundu to uria kwagirwo ni gwikwo nake president turamwira ni karibu athioke no tungienda okorwo ni aguka ri oke Friday ku atiga guka kwiranira kana guka ku inspect tondu we ti engineer ati korwo ekinyete ha ucio ti wira wake uti engineer we ni president ekora Mwai wa Kibaki akaga Mwai wa Kibaki na umageno State House na ndu wamona ngari iguru Mwai wa Kibaki aumagera bara ya rika agoka akamehingura agacoka State House bara ici ciothe ni arikie ciarikie okehingure Oya miario ya former deputy president Rigathi wa Gachagua muthenya wa muthi na tukubya na hau awiga andu akire matita maragitirwo ni maraikio ja ituruni itiganite na muno makiria twambiriria na mheshimiwa Jonyoto ni agweta marahamrithirio othe iturwa cia kamiti maronio murango ona kuria bunge no huo kuratarie no reke twabe tugeithio ni mheshimiwa nigetha atwire tondu yakiri mwena wa thirikari maundu maikarite karibu sana mheshi. Asante sana Maina Kihumo thank you ni tondu wa gutuhe kanya ga guka guku muthenya ungi nigetha tucire igiri ithatu ndatinda kura witu Kiamba nicemanio na andu anduthi tondu nitugire na responsibility ya gutigirira ati nitwatwarithia itura ritu na mbere tumakorora inspection he KMTC turakirwo ni president hau inspection ya project yo tuna TVET tuna program tuna ya shukuru gwitu gutirari school fees second term tureheririe nigetha mutiari honake ona nduru gutire mbeca ire batarikanaga muthi mwana ukaingatwo thukuru kuma second term as far as we wa Kiamba thukuru citu ciothe cia day school na twina kiri na basari twinayo wiki ino iranjiriria ya boarding nigetha aria matakiri day school tumateithie na mbeca iria tugukihota kuona cia boarding na nigetha matwarithie na mbere so nikuo ndatinda Kiamba tono wa itonga ciakwa ndimageithie mundu mera ni ngatho ira turatindirio nao tono turakiri na miena ni tutete andu igana na gwitu constituency kwa turatindire tugithiururuka na gukira andu acio pore he muthuri tagwo Nyanjui murata wakwa muno haria Karuri araruzire mutumia wake na ndigiragithiete muthenya ira gucakaya nao na nigetha at least ona makigwa tongoria o na maragicakaya nao kundi macokerie ngatho na ndemere ngatho ndu akuhe kanya wajuria kiuria ndai watirire mheshimiwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kiaria aroiga actually kukorera guhruiye o kavira no nginya president kari horuiye kavira kurega tari we na ukafira uria muingi na aria uhruiye uria andu a rurire maronirio rukungu kuria thini wa kamiti cia bunge twambiririo ni senator Jonyoto tondu ari thini wa education ni areheririo we ni twirigaini nawe hana no anjirie ni murageria muno uria mheshimiwa Ndendenyero ategute kamiti ni ratire ni atemrekana maundu maikarite kai twihotoreirwo ni mundu gushiria wanonya bejuge thirikari system ya thirikari ile tunayo currently it's a different model
na nĩ thirikari atirĩrĩ your interest na cia thirikari as a chair of a committee no nginya itwarane tondu the system ya national government ĩrĩa twĩnayo chairman wothe wa committee no uko hana waziri thĩinĩ wa bunge horo wa gũcokia gũtindĩka agenda ya thirikari horo wa gũcokia ciũria iria ingĩkorwo cikĩũrio nĩ mũmbunge ĩnĩ niwe wĩna access ya CS icio tene ma CS makoragwo bunge parliamentary system no rĩu nĩ yacenjirie so the moment wakorwo we interest ciaku ta mũndũ na cia thirikari nĩ ciaga kũingĩrana thirikari ndĩkorwo na alternative to we nĩ ũrĩthiĩ gũtindĩka agenda na ĩkorwo ndũrahota kũhiũkia ũrĩa thirikari ĩrenda ogo nĩ ũhoro wa gĩthomo ũhoro wa education system ũhoro wa new funding model no nginya korwo nĩ ũratetera tondũ no ũnyitĩte bills no ũnyitĩte bill yothe ya gĩthomo ĩkĩreho ĩrĩgerera kũrĩ we harĩ gia mageca no ũbatiĩ gũkorwo akĩaria angĩkorwo interest ciake na cia thirikari nĩ ciorana thirikari ndĩna alternative no nginya ĩngĩetha mũndũ ũngĩ wa gũtindĩka agenda ĩrĩkũ na politics is roko koguo angĩigua nĩ wĩra nĩ wa mũrema mũndũ atiraga ũcio ũkohe ũrĩa mũgwĩka atĩa na ndĩmwĩre ona aketha ici ya senate ena committee gwake ya constituency arĩhagĩrwo nĩ thirikari ona kendo mũndũ ũrĩa andĩkĩte as a manager wa kũmũmanage angĩkorwo matiratwarana ũraigua aumĩra rũcinĩ arathiĩ kahũra ciaca cia kũhũra nyũtũ kana agathiĩ akaria maũndũ marĩa mataraingĩrana onake rũcio agakorwo andĩkĩte marũa maingĩ mũno maguo mũndũ nĩ twaremanwo na koguo nĩ ndĩrenda kũrehe mũndũ tũkũhota gũtwarithania tondũ currently niĩ senator na koguo angĩkorwo nĩ arona agenda yake ya senator nĩ yaga kũingĩrana na yakwa I have no alternative tiga kũmũrelease athiĩ karuta wĩra ũrĩkũ athiĩ karuta wĩra ũcio so whatever has happened within the government nĩ atĩ system ya thirikari tondu nĩ maremanwo nayo thirikari no nginya ĩmutunya gĩtĩ kĩu ĩnengere mũndũ ũkũhota gwĩka atĩa ũkũhota gũtwarithia agenda kana ũrĩa ũretĩkia atĩ nĩ wĩna kĩoneki na wĩ handũ ũreka atĩa ũratũtwara but not necessarily gũkorwo atĩ wĩ psychophant but necessarily gũkorwo ona kana nĩ ndĩrahũrana na thirikari ona kana ta rĩu njugaga he hĩndĩ mũrũaga nginya mũciĩ mũkerana ici tũkũrũĩra gũkũ nyũmba no mwarĩkia mauma nja mukerana mukoo mwe brothers and sisters kwiraia no mwacoka mucie mukarimana na mugare na gutie nyumba itarimanaga koguo na mundu ni ekaga choice ugiga ngoda kurwa ndithini kana ndija ni ringi korwo ndi mohefu ndiria ndiranegena ta Maina Kĩhumo to Maina Kĩhumo no anegenire ndare no ndungi angiuga tigaga gaturwa gake nako atithia githonja nguma rũcinĩ nginya hwainĩ no ni ndiria ndi chairman ndina authority kido kana ria ndi thirikari-inĩ ndina changes nyingĩ ingĩhota kũrehe thĩinĩ wa thirikari tondu niĩ ndina gĩbara kia education koguo korwo hena thĩna wa new funding model nĩngeta CS ngamuria ciũria gacokia okorwo nĩ tũrabatara kwa amend watho wa new funding model ngathondeka watho tondu nĩ tũhetwo staff in parliament system ni parliamentary service commission ugathondeka bill ugatwara bunge ya kurectify harĩa urona hena mahithia no ndũngĩkorwo Maina Kĩhumo wina chance ya guthondeka maundu marĩa ũhetwo nĩ thirikari wina chance inegene rĩrĩa rĩranegenwo ũcenjie but you opt guthaka siasa gukira guteithia andu maundu marĩa ũngĩmateithia na let me ask you na njĩraga ũguo na only quote majority na no nyende gucokera of our senators to ne wadori giria me wa Munyoro Express gutire mundu koragwo na development agenda ya kwao na nyuto ya agore kuma riria cagurirwo ni agenda iriku imwe ya andu a Murang'a aria tindika kana bara ya nagomo mauma wiki gomo ndiroigwa nyuto akigwetwo handu ni moya news wanaigwa gukituika gutire na TVET ndiroigwa nyuto akigwetwo handu as a senator ati ni afati gukorwo akirehe development kwa andu a Murang'a umurie project cia thirikari Murang'a ni cigana umurie kana umuone tondu ni Kang'ata ni araruta wira uigwa kiuria ciuria cia tondu ndarehire mbeca county ri na Kang'ata ni ureka 1 2 3 turenda tucokeri iyo wira uria hetwo ni raia tondu for now ni kuruta wira no ni ungijuria oro wa development agenda thaici kiamba kungigomwo taru he bara itagwo mucataka ya fetara ruteka wira senator wa gwitu ndire ndaigwa twaritwo raia-ini akerwo hi ni turenda bara no indi othe kwagomwo igomagirwo Kawanjiku watu ikagithomo gitiraingira na wega as a member of parliament the development agenda ya andu itu the back stops with the members of parliament no senators they have a lot of time koguo no kuingira matiri wira muingi wa kuruta wone kota kuingira ngari-ini atithia gikatia agithiuruka no ni ndire na chance kana choice tiga kutwarira andu itu development area metedi. Thank you. Like tume tukiye nigetha tugicokereria tuke tutirenda na tunengerere mheshimiwa Nyuto nigetha atwire kari wira magiri andu aya kana ni atia tondu igwo gwapatie na wira muingi ni agutwira ni atia na
na no tugucoka hariwe ni tondu Mheshimiwa Gachagua arori atiriri tondu na committees ni cia githie tari Mheshimiwa Kanjiko arari thini wa budget iri aragire kuheo gitirigu kia budget niki nikirathie mwena wa ugeni turaga kugitira niki twikirie nigetha tugicokereria no tukumurika icera ria president mwena wa Kirima ni aratanywo ni egucera tugukorwo tugikiurania agukari na no tugucokera mĩario ya deputy president former akiuga oka ndagatuhe ng'ano twikirie ni turacoka. Kameme TV. Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. It's game time. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. I nominate myself. If you're on Access, step up to Family and we'll step you up to Compact. Hakuna kitu feel better than putting a little bit in but getting a lot out. Step up and we'll step you up. Dial *423# or download my DSTV app to upgrade today. Big country. Let the African adventure begin. The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa. From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world. 2025 brings together the best of the best. Get ready for thrilling new stages and the all-new Rally Village at Morendat. Get closer to the action, experience music, culture, food and so much more. Safari Rally Near to Twende. Kiumia giki tabarĩra-inĩ akayo ka mũrĩmi tũrathoma maingĩ megiĩ ũrĩithi na ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. So muthenya ũmwe auguo ndĩ kũrĩa Kiugũ Saturday nĩ hatagĩra ngũkũ ciakwa nĩguo mwana wakwa oire video akĩnjoya na tondũ ndetigiraga gũpost ndikaonwo nĩ andũ mambie kuga nĩkĩ mũndũ wĩna wonje ararĩithia ngũkũ. By mistake mbica iria oyete niĩ ngĩpost Facebook itekũmenya. Ciaingira Facebook ngiona andũ nĩ mambia kũhũrĩra hau niho ndambĩrĩirie kũruta wĩra wa ngũkũ biacara. Ngĩenda mũno twĩkĩrĩre igũrũ rĩgiĩ gũthondeka mbeca na kĩũria gĩakwa nĩ ta matumbĩ maigana ũkoragwo ũkĩoya harĩ mũgũnda waku harĩ o mũthenya na mathabu macio maingĩraga atĩa? Ndigũgũtarĩria matumbĩ marĩa njoyaga tondũ aici no moke kana rĩngĩ andũ no moke kũiya matumbĩ. Wĩna ngũkũ igana rĩmwe wĩna ũhoti wa kuona 15,000 o mũico wa mweri. Ngũkũ ĩno ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ ĩrauma ĩrathakĩra handũ ha space ha futi ĩmwe na nĩ ngũkũ ithatũ cikarĩte hau thĩinĩ. Koguo wĩra wao nĩ kũrĩa na kũnyua gũtirĩ handũ ĩra waste. Koguo wekĩrĩra irio igũikara hau nginya hwaĩ-inĩ. Koguo ndĩrĩaga mũno tondũ kĩrĩa ĩrarĩa ĩra absorb na nĩkĩo ũrona thumu wacio nĩ wa black ti wa white atĩ nĩ iraharwo. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthome tũmenye na tũtaũkwo maingĩ megiĩ ngũkũ na matumbĩ macio. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngona andu aingi muno makiria mitambo-ini ndingihota kumutambura inyuothe awini wa Njohi Macharia King'etho andu aingi muno makiria itangihota kumutambura muri inyuothe kaba miano no reke twambe twaranirie na atongoria aitu na nigetha matwire maundu maikarite atia twi mwena uriku twi ruwaini kana kana tuhana njagatha okay thiini wa thirikari. Mheshimiwa Njunyu twitanaria muno ndirenda kwamba gukunengereria mwaro tondu ndi ndaigua gwatuika ati agikorwo ndwara na thirikari agiti urakienda giaki na ati Mheshimiwa Kanjiko aroiga ndaiguaga mukiaria muno. Thank you na ni ndathikiriria Mheshimiwa Kanjiko na ndakigua haria gerete. Wa mbere auga thirikari ithuĩ tũraingatirwo ta machea tondu tutiratwarana na uria thirikari irakienda kana agenda ya thirikari. Na hau no korwo nema no ithuĩ thĩna witũ na hau noho ingĩenda hihi Mheshimiwa Kanjiko atarĩrie agũtarĩrie wega thĩna witũ ti kũrutwo itĩ tondũ maka ithuĩ tũkorwo tũrĩ itĩ-inĩ
thina witu ni umwe nie ndaikirie kura ya no kuingata Rigathi wa Gachagua na mbara iria nene muno niyo no kuri andu agwitu maikirie yes thina witu ni atiriri na andu acio nio masupporta president Ruto Kawanjiku ari umwe thina witu ni atiriri nie ndi Njunyu tundarutwo chair wa giti gia wa kamite ya githomo ya senate ri tondu gwitu kwina maseneta maikirie yes ri giti giakwa kia neo ODM niki kwina andu maragitwarana na thirikari agwitu kia neo ODM niki kia methuri atunyo kia migunda ri kia neo ODM niki gia Karungo ri atunyo kia mabarabara ri kia neo ODM niki na kwira maseneta magwitu maikirie zina masupportaga thirikari kia Murango ri atunyo ri kia neo mundu kia neo ODM niki na leo hau akwire atiriri kia Jackson Mandago ri wa kuria Ruto umite ri kia heo thiri wendana tunywo kia mundu gwitwo Sigei wa kuria Bomet ri no kwa Ruto ri wendana tunywo ona ndana cenjio kamite yo kia Murgo ri wa kuria West Pokot no kwa Ruto ri wendana tunywo ona ndana cenjio kamite yo turi hamwe kia Alan Chesang wa Trans Nzoia no akwa Ruto ri giake KCT ndana tunywo na ri ona ndana cenjio kamite yo turi hamwe no ithuĩ citũ ciothe ri turatunywo ikaneo ODM kiuria kĩrĩa ingĩenda Mheshimiwa Kawanjiku acoka tucokerie nĩ atiriri o masupportaga thirikari ri na nĩ wekaga nĩ kũmũria ri gĩtĩ kĩa ndĩndĩ atunywo ri Kawanjiku supportaga thirikari ri araga kuneo ni we niki araga kuneo we niki na supportaga thirikari na naikirie yeze nĩ wa gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩraneo atandi wa ODM nĩ ũndũ wake icio nicio ciũria iria turoria tutire na thina Njunyu tũtomũhaka akorwo arĩ chair no gĩtĩ kĩu kĩaneanĩtwo Murang'a kĩaneanĩtwo Kĩrĩma na tutiagĩte senator umĩte Murang'a ũngĩ ũrahota ũranyitĩrĩra thirikari kana ũsupportaga thirikari ona kuma Murang'a rĩ auma itũra rĩngĩ Nyandarua kana kũrĩa kũngĩ kuma kana Nairobi tondũ mekuo marakũneo nĩ gĩtĩ citũ ikaneo ODM kaũndũ kangĩ nĩ atĩrĩrĩ tondu twaikio nja tondu ithuĩ tũtiragĩtwarana na agenda cia thirikari rĩ ODM nĩwe ĩratwarana na agenda cia thirikari koguo Kawanjiku rĩ na andũ arĩa marasupport thirikari rĩ matige kwĩhitha hau itĩ itinaneanwo kũrĩ ODM citũ atĩ tondũ tũtiratwarana na thirikari tũngĩratunywo nĩ maniona ndiretagĩrĩra gũkorwo ndĩ mwene gĩtĩ rĩngĩ tondũ nĩnjũĩ niĩ tũtiragĩtwarana na thirikari no cingĩraneirwo andũ aitũ nĩ tũtige kwĩrwo tunywo tondu tiratwarana na thirikari Kawanjiku atuĩke open na atuĩke mũndũ brave enough auge atĩrĩrĩ itĩ citũ iroirwo nĩ Ruto kũhaka Raila tũrĩ hamwe tondu Ruto angĩeherwo nĩ Raila ũmũthĩ rĩ ona rũnyeki rĩ rwĩna hinya kũmũkĩra tũrĩ hamwe noguo nĩguo Kawanjiku atangĩenda kuga atĩ itĩ citũ ti atĩ itinaga kũneo andũ a Kĩrĩma arĩa onake aragire kũndanaga kũneo gĩtĩ kĩa budget kana kĩngĩ atĩ tondũ ndangĩhota no nĩ tondũ iroirwo kũhaka Raila getha William Ruto ndirĩkĩtie getha William Ruto rĩ ahote ndarĩ kĩndũ kĩngĩ anyitĩrĩire tiga karegeru kau ka Raila Amolo Odinga na nĩkĩo itĩ icio ihake andũ acio a ODM nĩ kũhaka Raila kaũndũ kangĩuga nĩ atĩrĩrĩ atĩ wĩ kũrĩa gĩthomo-inĩ no ũrehe bill ya gũcenjia new funding model Kawanjiku please new funding model mũndũ ũrĩa ũmendagia nũ ũrĩa ũkoretwo akĩmĩendia mũno nũ wonete minister wa gĩthomo akĩrĩ ũhoro wa new funding model maita maigana wonete PS wa gĩthomo higher education ona andũ matiũĩ ũrĩa etagwo akĩendia maita maigana yendagio nĩ William Ruto nĩ bill ĩrĩkũ ũreciria atĩ no ũtware mbunge ĩrĩa already captured nĩ William Ruto atĩ ũcenjie ũtware bill ĩcenjio atĩ rĩu funding model ĩyo yehere no ũreciria atĩ no ũhote no wendagia nyamũ ĩyo ĩtagwo ya SHA na chief gĩti William Ruto
uri wona minita wa gima wa mwiri monete ku kana PS koguo maundu mamwe ri tutige kwihitha kuhitha kiongo tiri-ini tondu ni maundu matangihoteka ono gitwara biru icio kamwicio igatiri ati ithuĩ maseneta ri ati twi mahinda maingi muno nikio twaragia siasa tondu tutikori horo wa njira kiria Kawanji kwatarera kuga ni atiriri kiria kiratuma mũmbunge wa National Assembly andu meterere onio maguthondeka barari tondu ni manetwo kigina gia CDF. Alright? Na ni mathiaga na magathondeka barabara cia Maramu, magathondeka kirathi, magathondeka maundu meri matatu na mbeca cia CDF kigina kiria seneta atakoragwo nakio. Na magithondeka maugaga ni ndiramwakiire ndukaigua kiuga ati ni ndiroire mbia cia thirikari iria neagwo cia CDF twaikara na kimite yakwa ri turaiga mbeca icio tucihuthire mwakirwo cukuru maugaga ni ndiramwakiire na ni ndiraheanire mbeca na koguo ri tondu aiga senator ri ndari kigina kiu na guti mundu takioyo koguo ri no muhaka na gweta kaundu ka oversight ya governor na ni important igwete getha andu itu magie na utheri oversight ya governor taru ni njari horo wa oversight ya governor wakwa wa Murang'a to muhaka thie ngiugaga na gukujuka TV ni kuga governor wa Murang'a ndekite ona angiko ndamwire ke ni areka ri ndagiuka gutinda guku TV ni kana gwika micemanio ngiugaga niki koguo ni hako oversight yakwa ire njikaga ri governor wakwa ri ni oversight ya kumwira hana governor ndirona hagithie wega na kohena ihinda no ndaririe maria ndanamwira nditimega na akiageka ni ndui counties iria ingi kama senator mera governor mategutinda makianira guking'ang'a-ini ri kana mekaga no ni governor wakwa ndamwira ni ekaga. Okay, reke nyamberegeria Muthuri ti Karanja nigetha njuke hari muheshimiwa muheshimiwa Muthuri ti Karanja ni ra detect ukavira hau thiini wa discussion ino na ndenda twere nigetha tuthie horo ingi maendeleo na icera ria president mwena wa Kirima. Leke njuge atiriri andu aya Kawanji kuna group yao ni mare contradict tondu baramba gutwira ati marathondeka thirikari ya kurehe andu othe hamwe na maendeleo marehwo guothe kumwe ngoria atiriri aikorwo ni agenda ni mane oyo agenda genuine ri wacoka watwira ati no nginya andu maume mutongoria wa bururi thutha niguo wone maendeleo wauga ati mutongoria wa bururi to ni akureheire TVET auria ito yarehete atia tondu ndi ndona akiheo bia budget-ini cia huthi wa TVET wauga ati ni boreka maundu maya ino ni messaging murenda gu confuse public gutiri handu ati no nginya ume mutongoria wa bururi thutha niguo oke gwika maundu maya tondu ungirora wega riria mutongoria wa bururi uria wiriga Uhuru Kenyatta eherire ri ndurire riria athanaga ri ndomunire ikurukite Rift Valley kwira atongoria kuu munyume thutha ko ni murenda maendeleo niki giratuma thaa ici mutwire ithui tume mutongoria wikuo rita riri ati niguo turehe maendeleo uguo muratwendia na bei ya thi na hau tugwetekera ruriri rwitekera guikuruka hau inyuo ko ni murenda guthie kuu na agenda cianyu no tigai kwira ruriri tumire ithuothe tukunguire mutongoria ati niguo tureherwo maendeleo iyo ni confusion neo ti genuine bia igayagwo kuiganaine oko kwi maendeleo mararehwo no tukumona no korwo matiguka tondu ni tumirire ithu kuiriria mutongoria wa bururi na ndigwiciria iyo ni agenda iyo no message murenda kurehe andu-ini ituike tari ku paint kirima ta kirehia tondu gitiraugiriria mutongoria okorwo he agenda murendia ukai mutwire atiriri mutongoria wa bururi atwikire maundu touchable mariku ni guthikiria ihinda nene ukari horo wa TVET na ki okeite agwikire twenda kuigua kuria kungi na kuo ri guthiete na mbere atia correct muthuri uyu kidogo tono akorwo he maundu maingi ato ikuigana naguo ndaigua kiaria ati equitably resources yako ko that is the ideal undu uria wa kawaida ni atiriri twarogota ciringi igana rimwe ri turigane na 290 constituencies but that is not what happened in government uko guthia and you should ask him a question niki twina billions taru nie gwakwa constituency my own constituency now let me tell you the back stops with the member of parliament to lobby for development agenda William Ndari had to do the move for the development it is incumbent upon you
umenye ndurenda maendeleo gwaku ko gutire equity there is nothing like equity gutire tutigianirira ogwo no gutire there is no equity. I sit in the budget committee maendeleo me Grace ni a president. Let me tell you, I sit in the budget committee. And let me tell you, nona guku guo the president ya thirurukite tondu besha ciikiragwo thini wa ministry. Okone billion igana rimwe ria ite kana ria 70 tugekira thini wa thirikari. And let me ask you, ugirora budget iria nyingi pending bills ci thini wa farafara. Wakwa constituency yakwa deika Kiambu. I'm not talking about many other constituencies because development agenda ni diaragia cia Gikuyu, diaragia cia Gabete, diaragia cia Wajia, diaragia cia Kiambu to ni kuthurirwo. Ona mararagia uhoro wa ndindi the other day no gutembao. To the end of the day andu rema mucagurite ni andu akiharu na ndaramwe na politics uhoro wa kiria na politics re na ni ndehete na ni uwe ndehete ni na muno follow na politics ni roko development utanamba gwiciria uhoro wa national waragia andu rema magucagurire what is the agreement that you had with them kukwira ataru constituency yakwa Kiambu peke yake to jikara thini wa committee ya budget twina andu maumite western twina andu maumite Nyanza twina andu maumite northeastern ni warora budget yo tone tukimiroraga Kiambu ika twina fara makiria ya fara cia bilioni cigana iria turaria cia mitihiti cia kuingira ka kilomita kamwe tu kilomita twiri twa connect hana tunganganite tukaingiria thini wa budget ugeri uhoro wa development western bypass tone turaka during kumarwaka all the way nginya kundu gwitwo Ruiru ni bilioni 21 kogo no korwo twathi kuga ati twanirire na uguo niguo andu acio marenda gututwara na hau niho gwati uria twinaguo Maina no tuyanirire ithui na nikio ndiriga na he bata andu marore bare no ikurwa ati turwire thiini kana tuwirwire nja aikonda maruma nja magietha kiria githirikari ri na ithuka tungikorwo turi andu amuthemba gani tutige kiria githirikari ni nyingi tume tukarwire nja tondu at the end of the day development yonekaga thirikari ni na nikio mundu gwitwo Raila Odinga ahotana na Moi ahotwo athia agathogotha kiundu agacoka thirikari ahotwo ni Kibaki 207 agathogotha akagia mugate nuthu ahotwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta agathogotha ukagia na handshake thaici ri turari uguo ri Raila thini wa thirikari tuniui fata wa gukorwo thirikari nigetha andu ake magie na maendeleo na development thaici nake turi twina fara cia fara marua na contractor ni maracokire aria marakaga mau fara ciothe cia mau it is costing us almost 180 billion pending bills cia fara icio cia njiririo the question is I can't fairness twenda kuga ati president ego ko fair Uhuru Kenyatta aregire gukore fair niki inoragia kwayo na mundu ahitaga agicokagia na mucii reke turwire haria bunge Equity boy makiageria kuga no nginya gukorwo na Equity no nginya gukorwo eke turwire hau no twacoka thutha wahe makiria yothe ungihota gutaha utahe utwarire andu aku TVET icio wake KMTC icio wake tiguothe gwakitwo taru kwana ko Kikuyu na TVET constituency ritu thirukiirie ni native Kiambu niko tutarari no icon ndu fair na no nginyari ona ithu turabati gukorwo twakirwo TVET na yakore githina ki no ni dependaga na mumbunge tondu ministry na civil servants ono ngithii hoe fara tondu ithu niguo iroria tugitindaga wa development na nikio ndakwira ni dependaga tondu senator ndari handu ari urio fara ndari handu ari thiorio horo wa TVET ndari handu ari urio KMTC ngikuone marwa maria ndina muhanya ndikite ni million and ones magwitia development no na ngiakwira ndakorwo ndari kindu arietia watwara marwa macio waigirira metha-ini no nginya uri mfuata tondu thirikari murutire wa thirikari ni tofauti no nginya uri president urire ungangane ta hebara ya ngiamu na yagacie urita ugacie gacarage na nginya gitrend muno tuthiete Ruiru na tigwakwa na jariti na president ngangangana fara ni regire gwakwa na andu ni magomire na matiragomera governor matiragomera MCA matiragomera senator maraiga kawa njiko agagwaka fara eno inuke koguo ni huthire hakiri ciakwa ndire fara eno ekuma ku nigetha ciaca cijike atia thiete Ruiru tuthiete kuhingura nyumba cia affordable housing twaheo kanya ta andu a Kiambu tuhari ngira your excellency ona kwana gutire na mbeca cia fara ta guthaitha andu ane mekunyinukia no ko ni ciringi milioni 300 cia gutiri kundu kungi gwakitwo fara ni president William gaci gacarage karura yari fara ya mbere igiakwo na thaa ici gutikoragwo inegene na gutiko maandamano koguo no nginya u differentiate politics citu turacitwara naku tondu hingo ciothe yathura mumianiriri na njira iria turorete ta andu akirima tuhoe Ngai tondu andu aya angi no nginya tuicokanirie ndundu tondu wathi thiini wa keki ya national government taru no ngwire na uthi ufuate besha iria ndakwira pending bills almost budget itu ya bururi wa Kenya ikigayanio metha-ini waigwa ndio makiga makianjia gwitia Equity almost 40 to 50%
ya thirikari ya budget yo ikoragwo yukite gwitu koguo no nginya ona tugikaga siasa iria turenda guthaka tutikanirira muno tondu no ithu tukiria ingi na no ithu turihaga igoti no mangiti horo wa Equity o marari horo wa constitutionally we will have to consult ourselves behind the scenes tutete mweshimwa na ihenya tugethi he mweshimwa nyu turigetha twari horo icera ria president riu na niguo atwira guikara thirikari ni kwega na kwina urugari ri murarekereire giti kia budget ni kwaji kwaragire kunengerwo giti kiu niki kana mundu nga wakirima na itici ratunyanirwo kure mona wa Senate no nginya tukoretwo na bara nene muno horo wa giti kiu tondu amangite iria ciothe irathire hatiri giti gitu National Assembly Senate no makorwo tondu gutire Senate utari giti wathi Veronica ena giti Tabitha Karanja ena giti koguo itici yao ri within maybe the government I don't know but maybe within the Senate uti mundu takohetwo ona oheo itigiri to makoma maria nini na department committees are many koguo no ukore atiriri gutirigira uti mundu ngirwa hairwo giti but I don't know no utukende National Assembly ciaca citu itici itinathi kundu kuingi uti kundu irorire giti kiria turateire no kimwe na turarehire thina muno ndi tondu wa broad base na thina ona ithu twireheire na turaiga ona kana giti kia budget nigi kuneano toiga gitigatunywo ndinde and we did even twendete tureka nginya press conference to gitigikiri ndinde ndari handu ahitirie thirikari ndinde ndari handu muonete ta nyoto ajite iguru wa ngari akianirira akaiga thirikari kana William Ruto ainuke na tondu nyoto uraigwo uguo no maregera igwira kigira Raila akimwira uka unengere ogiti you see sometimes uhingari kindu kiuru muno mundu witwa Maina Kigumo akagira aragera Maina we arera Raila we tiga gufuata William Ruto uka tukunengererie giti tigiti ti ati ni turarua tunengere mugi ko ikarire giti kiu you know we are playing conmanship na karata na raia tondu korwo ithu turera atiriri turenda riu kuma thirikari tucokie president witu mugi koyo tondu turona tuhanengera mundu ngi ni ratuhinyiriria no nao marenda ku dislodge William they have a vengeance kind of politics no ikona mundu wothe vigiful mundu wothe thia siasa cia kwirihiria umenya mundu ucio ndari handu atwaraga andu so niguo ngugaga we tukiga ndindi haishaga ngari handu aigwa kihura thirikari ndari handu aiyite mbeca kindu kiria kithe ni guteithia andu ake akiharu na gutire mundu tateithagia andu ao tondu andu acio nio magucagurire mbere ugikira development North Eastern na no wega wikire no nginya urirora ikiharu ndekira bara kiamba ndekira rami kiamba ndekira cukuru ugatara so we raised a serious concern tukiga gutira fati no ndu wa broad base yura handigira tutetete muno we are waiting to have a meeting again na president na nigetha tuherie gutetera no riu maundu ni maingi mweshima Jonye tondrenda tuke ni tondu no aigwa mweshima Kaji kuri oiga na ni tuigwa nginya o miario ya deputy former Gachagua kiaria ni ugire ni turai ati president aroka mwena wa Kirima na niturakionire Nairobi agithie kwi maundu arakiranire muratanya atia president oka na niki mungienda akorwa agithingatithia muno Theju Kigumo no tondu Kawaji kune akweta ndigicokie o kaundu kamwe murata wakwa na tingirwa na andu agi bara yao ni ciugo hate kurumana wambere he undu mwe Kawaji kware contradict naguo na gikundi tugio contradict ni ata ni gwitega na thuru ari yaku agiko no njitikirio kuhuthira ciugo icio tondu arauga atiriri MP niwe uthiaga gwetha project ona ti William ukumune kana ti president ukumune no agacoka bado akauga atiriri uikare thirikari ni getha wone absolutely urathi gwetha orera ni ukwaria orera Kawaji kuni kwaria agete tondu hari ni ndugithio kalobe utegutinda ugitinda ukihurira William mahe uthie kuugira gwi uthie no kirehe na ni agwicokia coka riu ri nwa nutinda gucokeria maragire kuneo itiraga kuneanwo tuga National Assembly na muno kia budget kira kia very critical kira na ndindi Kawaji kwa arathiururuka akagera kuria ngiriri pa kuria ndangikwira atiriri aragire kuneo we kana mundu ungi wa Kirima niki ni gukwira ni maritie uhoro ucio ana Malaysia no mekwariria William maramwariria kuna giti kia ndindi kirahuthikire kuhaka Raila wa Odinga kina atandi marariria William amekire atia koguo ri ndari gucokeria ona twatinda ni arigitie na ithio William atandi ucio nyitu arati rekende Kawaji kwari tekwaria na bi muthuri riu ri
agutinda agithiuruka ndangikwira maragire kuneo niki ndaigua geria guka kuga senate ri ati senate mara iragire iranerirwo ODM tondu gutie senator utari na wira na gweta maseneta maigana ona reke njire Kawanjiku tondu ndaika ti member wa senate koguo no akorwo atekumenya wega kwi mundu witao senator Mundigi ni wa Kirima ni senator wa Embu no cio ri ndari tichea wagite wa kamiti yo yothe as we speak ni kuri Veronica Maina ni nominated na deputy chair wagite yo giothe na hii wa Kawanjiku no ende kuga atiriri Veronica Maina akorwo speakers panel ndimwire Hilary Sigei senator for Bomet ari speakers panel na no chair wagite wa kamiti ya JLAC koguo ndungiuga ati ndungine mundu wina giti kingi giti tondu mekuo aya kwina senator nominated wa kuria Nyandarua witagwo senator Bogua na no mundu wa Kirima ni kuri senator Karen Nyamu wa guku Nairobi nacio othe tichea koguo gutiragite maseneta niguo ndenda kuga mangiratuirwo chair senate koguo ri I mean uhoro wa Kawanjiku arauga ri koguo nduri na noritu wati iraneni na kou tondu maseneta riu ri othe makome machea ni ndamwira maseneta na ndiendete kugweta maritwa mandu no ngwenda okumugwetera maseneta maria marikuo akirima na matina neo na ti andu nacio makome mwena wa thirikari uragweta na matina neo koguo ni kunyarara William Ruto anyaraire ruriri rwitu ona Kawanjiku uyu eho na nikio rone tondu ndarienda gukwira mari ekwira ndiritie one twaritie watwena press conference one twera niturita William Ruto tumwire ni anyarare na Ruto ndamatamburite no me hau menyitiriire magwete na mara support thirikari negweta atiriri ati arifa gucie kurifaga maundu maria ndendirire Raila Amolo Odinga kuria mathiko-ini kuria Manzoni nauga ati ni conmanship Kawanjiku wauga ithuĩ nĩ kĩũru gĩa kwĩrĩhĩria twĩ nakĩo kana ti wagweta mũndũ nĩma ithuĩ nĩ twenda kũruta William Ruto nĩkĩ Kawanjiku atwĩra atĩrĩrĩ barabara ya kuma Gaciĩ kũringa Gacaragĩri na kũu nĩ ndĩkũĩ wega mũno by the way Kawanjiku nĩ thũkũmĩte gwaku mĩaka ta 5 nĩ ndathomithirie Kĩhara High School ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa Senior Chief Koinange na guothe nĩ kwa Kawanjiku nĩ Kĩambaa auga atiriri ati athire kurira president kuria Ruiru akimwira wona wa guthorekera bareo andu ani megwika atia nimekunyinukia na ithuĩ no guo turenda kuinukia William Ruto ni kwaga gwika maundu maria ni kwaga gututhondekera just a minute ni kwaga gututhondekera barabara itu ya kuma Gaciĩ kuringa Gacarage koguo tibitina oguo andu acio matura thikiriria Kawanjiku oguo andu acio akumaigana no makuinukia wa kumathondekera barabara iyo ri na ithuĩ noguo turauga ni tukwenda kuinukia William Ruto ni undu wa guthukia githomo guthukia ũgima wa mwĩrĩ kwagira andu gitio kuraga ciana na maundu mangi maingi maria tutangirikia kugweta haha koguo ri na ithuĩ no oguo andu akwa Kĩambaa mauga ni mekumuinukia ni aguthondeka barari na ithuĩ noguo turaiga ni tukwenda kuinukia William Ruto ni kwaga gwika maundu maria atwiriire koguo ti vengeance ndari nayo na ithuĩ ri Kawanjiku ngwiciara koretwo agithikiriria Rigathi wa Gachagua koretwo akiuga ithuĩ turauga atiriri na Rigathi wa Gachagua ni oririo kiuria kiu kiroko ithuĩ to muhaka turugamie mundu no tunyitane na mundu ukuhe andu gitio no kurumirira maundu maria uguthondeka thirikari na eke maundu maria marateithia muingi koguo ri ngiukuga Raila Odinga ri tikuga ati ni ndauga ati mugikunda akoro thirikari-ini twa no twagisupportire William Ruto na ti wa gwitu koguo ndigwiciria hena any contradiction watire mahĩtia William mwekite kuruta wĩra na Raila Odinga koguo ri turaiga ithuĩ ti andu turauga ati mahĩtia kuruta wĩra na Raila Odinga kĩrĩa ithuĩ turauga nĩ atirĩrĩ Raila Odinga ri kuhakwo ithuĩ tukatunywo getha Raila Odinga aheo kiu ucio niguo thina twina guo ithuĩ by the way acio twatunyirwo ite senate ri tutietagirira no guthii na mbere gwa twi chairs kiuria gitu na thina witu ni gwakorwo William Ruto ndatutharauririte ta Gikuyu ri niki kiratuma tunya Mugikuyu ri utamugaga mukono nena Gikuyu angi matinda mamurumiriire ataramahe tugacoka tukoria atiriri niki andu akuria kwao uhatana hutia ndangirakio irio mwe kana eri ahake Raila Odinga tondu siasa iria twina cio umuthi Kenya na cia William Ruto gutiri undu ungi ni uria arairenda William Ruto umuthi
angiukerwo ni Raila Odinga koma hagore iboko niguo William Ruto angika tondu atari na Raila ngwirire ona karunyeki kera hinya kumukira ndira tuinikiririe no tuikirie sorry no mbere tuikirie ndira bona Karanja tugarurire ukiongerera na ndira tuba tuthie break ni tukorwo tugicoka na tuka ni tukumurika iguru rigi icera ria president mwena wa Mount Kenya ndona tahirwo condition ni former deputy president duka ni kwagiriire kana ndeto yo wa uramio na atia tukwamba wikiria nigetha tugicoka tuke tutiri hendereti ndugathikura Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubuku hida riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri. Oya gatho cimanya thengi muno makire twacokereria twikereka ria muthia ndirora andu ingi muno makire me mitambo-ini na ngacunga muhera ni tondu ringi no nemo ni kumutambura inyuothe ni tondu wa mahinda uria magitarie na hatari kuria marigu ndenda imwe kwa imwe tuthie hari muthuri ti Karanja iguru rigi ndetoro ino na muno makire tukimurika igana kana icera ria president mwena wa Kirima deputy former Dona Abredi na kuga the president wigwa ni uroka no woka ithu ndugaturehere ng'ano ithu turenda uke utwire atwire turenda uke uhingure project iri irikite no tuke wambiririe ingi njeru utuonie niki wikite ndeto ni kwa president muramuhe conditions ri na ni ukuona te guthie wega ahari icera ria guka kumugenera mutongoria wa bururi nena hinya wothe wa guthie handu angienda aigwe gucerera andu Nairobi ri ena hinya ucio na tondu araugire ni aguthie Kirima ri guti mundu ungimugiria ona tungimuhe condition no tugwetire no tutiri hindi tungimwikira mahinya wike uri ukwenda ingiuga atiriri no reke oke kuria guothe kwenda tondu ni mutongoria witu ithuothe no ungirora aikorora ora reflect uria aroka gwika Nairobi ri ndari undu mweru aroka gwika arataimaga mutongoria fulani MP fulani na Kawajiko tondu haha oko Kawajiko ni akite TVET ku ni kwaroka ku launch no korwo oka twiri atiriri gwitu rari mututire twagia KMTC for example ni ndi ndoka kumikira KMTC ucio ni undu mwega no nginya tuwitikira tondu aturehera maendeleo tuone niki giki tutauma aturehera oko ni bara icio cia kitu cia betie gwakwa cia mau mauri
nä oke atwä re atä rä rä nginyä tie haha mbia nä cio ici na ndamå garanti tå kinya 2027 nä ngacokwo haha ndä mwä kä re bara ici å cio ti å ndå må ru bara ä kwarwo gwitå kä rä ma-inä ndä hä ndä karå rwo reke irehwo kä ndå gä othe kä ratahwo rä må ndå må gä no må ndå må kä gå ngä binga koguo agä korwo he maå ndå mega aratå rehera reke atå rehere no ici tondå no ciecana no nginya ihå rwo rä ndångämå eke å rä a gwä ka na no arakä hå rä ra ndebe koguo nä ndä ranyita harä a Kawanjiku arauga atä rä rä niä thire gå tahä ra andå aitå na hau ndikå regana naho harä a itekwenda nä twambie kå hendio nä maheni twä rwo tå gekä rwo tondå mbaä mä aka ätatå tha ici rä tondå nä athirå ngä te kä rä ma må no atanatuä ka må tongoria wa bå rå ri rä he maå ndå atwä rä ire no atå he scorecard oka gwitå rwari rä atwä re nä ndamwä rä ire TVET na nä we nä rå te na harä a kä hoto gä two kä hoto agä korwo nä aratwä kä ra tågakiuga nä ma to tå tingä kä rega tondå wä na kä ondo tha ici nginya rä rä a agakä ehera tå kiuge hä ä gä thiä na kå ngä koguo niä ngiuga agä korwo hena maå ndå mega tå bangä ire rä andå akä rä ma tå tiå na gå ka gå ikä ria atongoria mahiga tå tiå na gå ka kugä rä ria atongoria ithuä tå yå kå he andå gä tä o å rä a igua nä å kå må thikä rä ria rä umä re bara å må thikä rä rie no tå tikana kinya handå tå korwo nä twaikä ria atongoria mahiga koguo reke oke arä ria andå ake na kwarä kie korwo kwä maå ndå mega maroka rä nä tå karia twakinya hau harä a hä ndä ä yo yakinya okorwo nä ciaca rä må ndå nä akarå gama na scorecard yake oiga rä a kuga o handå hanini tu he handå må tongoria Kawanjiku auga atä rä rä atä gå tirä må tongoria no ndirä mbunge no he handå agweta atä gå tirä må ndå rarucire gä tä ithuä marä two marä a tå rathomaga twä na gå kå njagi marä two macio nä marahanaine tondå andå acio maragia å guo ndä raria koguo nä rapeita picture fulani no korwo tiguo kana niguo no nä rapeita mbica fulani atä rä rä karä o andå aya moka meherio itä-inä ici hihi no å rä tokorwo nä o mataragä twarana cera ya thirikari maybe gutwara na thirikari nä maå ndå maingä tondå kå rä atongoria budget committee nä tå ngä raiguire wega ta rå rä rä nä twaheo gä tä o agä korwo nä Kawanjiku wacokerio gä tä kä u no hä rä a twaigua nä må ndå wa gwitå watunywo kä anengerwo kå ndå kå ngä rä nä ra paint picture må ndå nä arenda kuonania he kaå ndå keho na må ndå nä må ndå no atwe cira å rä a gå tarä no nä tå rona andå arä a maratagetetwo he å ndå mahana korwo nä fairness rä nä tå ngä rona må ndå å ngä warutwo na ekärwo haha no nä ona å ndå ndå må bange hä ndä ä rä a må tongoria wa arä aingä mbunge na arä a nini marå gamire mbunge na magä å kä rä ra må tongoria wä two Ndindi Nyoro na njä ra nene niä nda expectaga må ndå ta Kawanjiku tondå nä oä na ithuothe nä tå horo wa kä harå auge nä mwaria no ni no ndågame haha ta Kawanjiku na nderere må ndå njuge atä rä rä Ndindi nä twanona wä ra å rä a araruta na tå tirä twamå igua hihi akä orwo tå hakana na haha twagire å kuona må ndå å kå rå gama auge ihä tigai kuorwo ta må tongoria å yå nä tå renda atongoria mena mä ri atongoria matagå tä kä ra kå hå ra thirikari ti kuga atä ndå ngä rå gama å tetere andå anyu tau korwo nä marå gamire makiuga ihä Ndindi nä arahå rwo nä ma no kå ringana na rekondi ä rä a ä kä rä two nä tå rona nä arutä te wä ra no rä u hä ndä ä rä a megå kira na gå kå thutha nä kä o nginya aya marokire thirikari-inä maratwaga ona å ngä igua makäria na gå kå njarä nä maratå thima na kaå ndå keho fulani tondå gå ti hä ndä rå rä rå ngä kä inainio na ithuä tå gä kire nä tå kwenda itugä ciho cia kå rå gama må kä aragia no nginya må ke kahora gå kå kwä nene hau nä ho tå kwenda gå kinya na å gä cokia handä ndä rä nä ndaririkana nä ugire gå tirä itä ingä irathire na gegakuya we mwä nake mbunge na nä kä rathire oro nakä o å ngä rora mostly itä iria irathire he itä cirathire cia mbunge a few no he itä iracenjanirio among ourselves ithuä ta andå akä rä ma he gä tä kä rarutä rwa må capu kä racokerio karemba å guo he itä iracenjanirio no hakiri o gacaindire igatä hatirä itä irathire nä hakiri na itä irathire na irathiä na andå a ODM matongoretio nä gä tä kä a budget å ngä rora video å ngä rora BBG ino na hinya aikorwo nginya nyundu marenda kumugucia aume thirikari okenja ri mundu no nginya akorwo igwe no rugari ni ithu tumwakite na tukamukinyia hau tombe twitikire na nikio kiratuma igwe ena say kana na control
kidogo kuringana na siasa iria irenda guthako cia 2027 tondu maraiga kingmaker wa 2027 kingmaker no body na siasa ni guiko ihana siasa ni umuthi ugakorwo na andu aya rucio makauma angi makaingira tondu ngari twina baigirika twina baitha tugioka he BBG twi ruto na bemwe riu hena Raila na hena Wakaji twina macigana ungirora composition and the national government twina bemwe apart from the presidency gukorwo no woete giti kia president William Ruto, but the majority of the CSs, majority of the PSs, majority of the iwe ko riso fona kuratuika ciguthio toguo kiandire kirathire mukiraga tutuga no wega tutigatengere mbere ya ndarama tweterere tondu PS ni marathie na mbere na gucio ni megukoma makianirirwo that will happen tondu in politics people are right andu ni maraina ndona ta mugukirio nganya nginya hau negengwire ona twakirio ndigorenda ga 16 ona twakire ni ciaretie karona gibaudio ni cigana tondu kiri level yo ndi kiroka mundu kanini kahathi ona ciakinya hau no kuri na alignment li alignment idia na mbere politically ona ngirora hindi ya Uhuru ngirora hindi ya Kibaki ngirora na thaici hindi ya William the alignment is a part and parcel ya thirikari no niguo ngwenda gukwira but the kingmaker uriro na kigucanirio githurano kiria kiroka majority of us na nyuto nioi akore mundu itagwo Raila Odinga tondu ucio niwe ukurenda kuoneka kana akarugama giti kana ndakarugama akaiga no utosha nikiona na rege maramwira tondu nituracia tarwo ngituma William Mwacokeri twacia no ngituma William Mwacokeri wetigana na William uke tukuhe kura no na aria marenda kumwira uguo mamenya ni muthe mukuru mamenya miaka nitengerete no ni marenda magatuhingisha marenda gutucokia gabakabu-ini kare atwira atiriri agaraira ari mundu mwega no ni tondu ni marenda kuruta William to for what reason ni ngwenda atucoka na kigwendaga na nyuto na muthuri ni mari horo wa development ari iga tatire kigeru twarahera tondu ni aroka mauti exactly that's my point niki giki aguturehera exactly. na ni condition ya hairo ni ciagiriire kana itiagiriire eno weti engineer let me tell you icio ni siasa iria cia riri cia mundu riria wacengwo ugetikira tondu riri ni ramenya problem yo turari nayo ya fara ndirari Mount Kenya itheri irari thiini wa bururi mugima wa Kenya na nikio turacenjirie besha 7 shillings irarehagwo maguta-ini tureka kindu gitagwo securitization nigetha mbeca icio ciringi 7 ituteithie gukombora bururi minyororo-ini ya thiri tugie na mbeca turihe pending bill tuhote gwaka mabara na mbeca icio ni irahonekire riu thaa ici ni moya atiriri maragwatagia William Ruto na nyuto niiga wega muno ithu turenda ukia ya kabara turenda ukia KTVET yaka turenda ukia twakire KMTC yaka na yaka tweterere reke ngwire githurano giothe ri ndungikithia mwana kigerio gia form 4 atakinyite form 2 twina miaka ya siasa ni gukinya twina miaka igana na niguo njiraga andu akwa ona ni thaa ici tondu no ha maundu itahotete gwika matigikoro mevea kunjira rundu tugakuingata 2027 tondu ni uraremirwo ni gurikia 1 2 3 na tuthikinyite 2027 hindio yakinya scorecard ya gitamburuki no nikio ngwenda kuria tiriri it is okay we can talk about development agenda politics and development which is A1 no akabara icio ndigũtakara njauga atĩ Nairobi no mĩnyonyo ĩrarĩkwo reke ngwĩre yakabara icio nĩ rutha ici mũndũ akũdipendaga na muonere waku we ũrĩrwo na onake bara ciao ikwamĩte kwanja iko gwĩ kũndũ gwĩ thutha nĩ rari tondũ nginya barabara cia mau matikoragwo me thutha mũno na ti thutha atĩ nĩ wa development especially on roads ona twathi committee harĩa tuthiaga gũcira tũngĩigua kĩndũ kĩrarĩrĩrio tũsapotaga kahangara 100% tondũ nĩ twĩ ũhoro wa lami kana ũhoro wa barabara gwĩ thutha mũno koguo nĩ tũragerio na ithuĩ kũmatindĩka no niguo ngwenda kuria atiriri aikorwo bara nene ni maendeleo kana gatangigiti Kenya bendikie ni tindikaga muno kwanza ona thugikiuria ni atiriri turenda kuria atiriri aikorwo bara ni farari aikorwo bara ni development ri na ni twanjia gukiona ni twanjia kwari horo wa KIPS ni twanjia kwari horo wa thoko taru gwakwa nie wiki ino iranjia Tuesday muthenya wa rucio tuna thoko itu ya karori ya milioni 450 ingatheti turatindika nigetha yako thaa ici as we speak tuna bara thoko ya ndendero ina milioni 60 wiki ino turaga wiki ino rikurikera rika wiki ino thaa ici turaria ndina KMTC ya milioni 200 thai ni ngoroge ni guthira rathi na mbere ndina TVET ya hiro ya milioni 70 ni gwakwera ko tuna thoko turakirwo kundu gugitwo ndenderu ni guthira rathi na mbere so the question is iconic politics ya development kuga ni muraruta wira let me say na nigio ndamuria iconic thina ni bara icio cirarehe thina ri iciagia ko
then William ndagĩkorwo hĩtũkĩte kĩrĩa gĩothe atwĩrĩire gwakinya nĩ ũhoro wa kahũa gwakinya nĩ ũhoro wa macani gwakinya nĩ ũhoro wa iria gwakinya nĩ ũhoro wa maĩ gwakinya nĩ ũhoro na nĩraigire nĩ megũka goma kĩraunji in the next week which among the project iria gũkorwo kĩraunji Mũrang'a nĩ maĩ mano nĩ maĩ ma Northern Tunnel na project ingĩ ithiĩte na mbere ona aya mataramũsapoti-rĩ tondũ nĩ thiaga ũkahanĩka ngwĩre gũthiaga ũkahanĩka ũgekora kamũcemanio mwĩna president na arĩa angĩ warora ta rĩu ingĩhũra thimũ ithe ndũkuona nũũ ũkarokona andũ kũrĩ andũ maraigua atĩrĩrĩ especially ambunge ngwĩrire senator thaa ici nĩ wĩra wake araruta tondũ wĩra wake nĩ wa siasa 24/7 no ithuĩ development agenda no nginya ũrĩgeria gũtindĩkĩra andũ aku kaũndũ kamwe kana tũmaũndũ twĩrĩ so the question was aikorwo William nĩ ũkĩruta wĩra ũrĩa aereire andũ a Mount Kenya rĩ ahũkĩingatwo nĩkĩ ekũingatwo nĩkĩ reke mheshimiwa John twacokie kĩro na mheshimiwa tondũ Ruto nĩ egũka mwena wa Kĩrĩma muratanya atia na mũngĩendekithia kĩ thank you Kĩhumo na njĩtĩkie hanini njoke hani harĩa Kawanjikũ augire atĩ tũrathiĩ gwetha Raila tondũ nĩ tũrona nĩwe gũkũrĩa kĩrĩka actually Kawanjikũ nĩ athikĩrĩirie kaũndũ kadera Raila ndamũragia atĩrĩrĩ ũngĩkorwo no ũtuĩke namba ĩmwe rĩ ũrenda gũtwara ũngĩ agatuĩke namba ĩmwe rĩngĩ handũ ho gĩtuĩke namba ĩmwe rĩrĩ na actually mĩario yakwa ya promptetwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo SK Macharia agĩtarĩria ũrĩa anakorwo na frustration akĩgeria ũrĩa Raila support Raila akiuga na nĩnjũĩ Kawanjikũ nĩ eroreire akauga no rĩu era Raila register ĩna thĩna rĩ Raila akagĩa na haraka ndarenda ona gweterera agĩcoka akĩrĩkia na kuga Raila rĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrathirire rĩ nĩ override kana nĩ hokire mũno thirikari ngeiria magĩithanĩtie na Uhuru actually nĩ kũĩkaine Raila kinya ndarĩ na agency na gũkũ gwitũ koguo rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ igĩe na mĩaka 84 rĩ na nenda mũno gũkuona wĩ president rĩ kota angĩkĩũranĩra gĩtĩ gĩa president tondũ ndũĩ agĩsupport ndũĩ ndangĩsupport Ruto amũsupport atuĩke president no na nĩguo ndaugire you can only play second fiddle no ũthire harĩa ũsupport Ruto abe atuĩke president koguo ndũgateithia Macharia ũyũ tũire SK ũyũ tũire kĩte atĩa nayo nĩyo yarĩ context ya maũndũ marĩa nderaga so tuhe gĩtĩ gĩa president nderaga Kawanjikũ nderaga mũndũ gwĩtwo Raila koguo no wega kũhũthĩra ningĩ na context nayo wanjuria atĩrĩrĩ nĩ mũkũgwetete maũndũ Kawanjikũ nĩ agweta nĩ wa mũri ũhoro wa CSS and PSS nauga atĩ na nĩ wega nyamũ ĩtũmĩtaga prudence in accounting reke tweterere tuone no ngwĩre atĩrĩrĩ Kĩhumo ma-PS na ma-CS marĩa mekũbutwo tondũ no mũhaka mabutwo getha Raila ririkana scheme kana script nĩ kũhaka Raila mekũbutwo Mount Kenya no kanjũria na metĩkĩre kai magĩtĩkĩrĩte ona marĩa mangĩ marĩa angĩ mabutĩtwo kai mekĩte atĩa matangĩkĩaria koguo rĩ nĩo mekũbutwo gũtirĩ ona ũmwe wakwa Ruto ũrenda kuga benefit yao nĩ kũrũmĩrĩra eterera gũtirĩ what do you mean no kugaga me hau thirikari-inĩ hihi magateithĩka kĩvyao na maendeleo mau Kawanjikũ aragweta rĩ ndikiũĩ kana meku kana matiĩ kuo no ndũrabatara gũtũrĩria thirikari maru gĩthona ĩyo koguo ndakuga atĩrĩrĩ ma-PS mau na ma-CS weterere the trend has already been established pattern nĩ ĩthondeketwo nĩ andũ a Kĩrĩma mũkehera ite cianyu tũkahaka Raila nacio cia gwitũ Rift Valley gũtirĩ ona kĩmwe kĩrahutio na weterere wone na Kawanjikũ no tũrĩcemania haha nĩ ũkuona ũguo nĩguo gũgekwo rĩu oria atĩrĩrĩ president rĩ na Kawanjikũ nĩ aroria kĩũria kĩa bata mũno Ruto angĩgĩũka ake bara eke maũndũ macio angĩũka eke maũndũ kambere ndirikanie Kawanjikũ na nĩ njũĩ nĩ akaga ndikwenda gũtinda ngiuga akaga kana na akakũ no mwako nĩ ũkuaga mahinda to mbeca ũkuaga barabara gwaka nĩ kuaga mahinda koguo barabara ona korwo cianjia gwakwo thaa ici rĩ iria ingĩkorwo irĩkĩte rĩ igũkorwo irĩ nini koguo rĩ ithabu rĩanyu Kawanjikũ na Ruto rĩ ũguo rĩhana no ũguo rĩgakorwo rĩhana tondũ bara nyingi angĩkĩrĩkia ningĩ Kĩhumo angĩkorwo ũtũraga ũhenagia rĩ nĩkĩ gĩgĩtũma ũmũthĩ wahenia njĩte njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ waria ma no ũtũraga waragia maheni William Ruto ona gũtakĩrĩ mũndũ kinya ciana itagĩthikagĩrĩria akĩranĩra maũndũ actually tondũ marĩa aneranĩra rĩ ona heri ndaiguire nyũmba ĩmwe ya mohoro gĩtangatha atĩrĩrĩ ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ongereire gĩkabu-inĩ gĩake gĩa ciĩranĩro tondũ nĩ gĩkabu gĩa ciĩranĩro no kĩongagĩrĩra kuongerera koguo rĩ tũtingĩmwĩtĩkia na nĩkĩo Rigathi wa Gachagua augire atĩrĩrĩ kĩroko
nikia bara ona ti utindo kiuga ni uraka rikia cioneke he mundu ndirire ati ni unguhiriirie batindaga agatiga njohi akajani atigire ndagacokera ringi ningi agacokera ngimwira ati ndukana njire ringi no atigire njohi rekengerwo ni andu angi watigire koguo nake rito ni atige kwari horo wa bara irie guthondeka ni atige guka reke tucione andu akimaugage uria William Ruto akite bara koguo ri de barabara egwaka na ora korwaka hena maundu meho mebata muno ati kihumo ndingioka gwaku umuthi ati njuke na shopping njoke ngurume na nguikie na kuja na njithirie gitanda giaku mai ati uge angiko mundu cio no kana shopping ri ona ithirie gitanda mai ni akawega Kawanjiku ni turenda riri tutige kurumagwo William Ruto ni atige kwira andu ni stupid ni atige kwira andu PhD twanirerwo PhD yo yake by the way thesis ni ratuga yandikirwo rivaroli ni andu moikaine ni kurerwo guo ndikane makanatima koguo ri ni atige gutharau andu ati matina PhD na ni erirwo guo kiroko ni ndi wagacagua ni tutige tutikana igwire kindu gitagwo abductions kana mwana kiona omwe kunyitwo migwate na tutikana igwe kindu gigwitwo killings kuraga andu tondu kiuria ni kirorio atiriri ona korwo akabarari Kawanjiku na masapo thirikari akirima mukamuhurira ruhiri na hindi wandu anyu no kunyarirwo maranyarirwo ciana ni iranyitwo ikiuraga guri muroka mugetwo stupid ri muroka kinyama bishop wako bishop ni mugikuyu ndakarie tariu umuthi Catholic Church egiwa kaundu ona bishop muheri akorwo dauma kuu kwiragwo kanitha ni waingirie ukabira na riu muheri aturaga thirikari ni ukabira tondu we no mugikuyu ngiathana turenda atirihi waka faraka na ndu weka munene niwe tondu no ta guthie ruta ATM mbeca ciakwa ATM ndingimecokeria ngatho akabara niguo wira waku no utwene gitio ureke ciana citu ciarie na itikanyitwo na itikoragwo na mundu ndugaturume tondu bara tiwe wakianjia gwaka ona ugiciarwo no ciakitwo ingi ni muthungu na aria angi makite na tutigegire muthungu ature guku ati akage bara na tondu atureheire theremende koguo ri wike maundu mau na ni wira waku ti gete tukuhurire maye tondu ni magoti maitu rakihuthira ucoke utuhe gitio ciana citu ndukorage makanitho mane gitio utige bara na mabishop maitu no matuhoyagira neo makuhoirio kingira giti okay thank you ndina matha makore mainikiriria completely ndina muthuriti Karanja ngunegereria ndagika imwe nigetha uhinge ugitiriha oguo mwecimu wanyu twauga ni atiriri mutongoria wa bururi ndagiriririo ni mundu gwika undu wothe no kindu amenyekete nakio muno ni mahedi ni atuhenirie muno riu na ni turarigwo na maundu maroka gutwirira ri ni tu interpret ri already ni mahedi koguo korwo ni nio no korwo kahawaine na thiko ya rathiri it's even better koguo ni atige kwiranira ciiraniro ici eranire nyingi tono nicio iramwagithia gitio tondu ni it's beyond oko ni undu ungi maundu maingi makirima ndironire kwarutwo report ya kuria kwaheanagwo fertilizer ugi compare kuria iheanitwo kwao na guku gwitu kiriba-ini ri ona namba ino itiratwarana riu kwina maundu maingi muno evident oneka clearly ni ara victimize kirima koguo na atongoria tuthurite ri ndireigwa mundu rateta uria atiriri mugaire andu ya fertilizer nyingi na gwitu mutina kirehe niki oko ni maundu maingi meho ni koronania na koronia mundu ne rikanditi na kirima na ni tahara na riu nenda gu send message you ni ndona ta kumuthitura na icera ria kirima ndona ta gukiuria agwika amuthiture ndigwiciria no ke guthitura jamba cia kirima kiria gwika ri ni kurehe of course ni kurehe hacimio aria mekuona moke na andu marihwo ni bu andu mareherwo mbia maineri ni macioe na maine na Mwite Ruto undu ungi ndecokire kuona ni mara edit mbica ici barahura ati kuonania uria kwina andu aingi na video but thank Gen Z nao me hau makonania ni andu mari kuo andu wa maheni ko ni matige utuhenia na mbica nitwamenya uria kurathi maina rege ndimwe ona hindi ya Uhuru no kwahanikaga uguo na andu makaiga the same no njire Karanja horo wa fertilizer no wega kuheria fitina na siasa tondu ndaigua President William akithia karuma na kanitha agithia kiruma mu bishop kana akiaria horo wa bishop I have not heard it na no wega tuga separate issues mutongoria wa bururi tondu niwe president na symbol of unity ya bururi witu wa Kenya kwa president go kama uti Kenya ena haki yake njire Karanja horo wa fertilizer the reason why was in issue na mo fertilizer gutukira witu ni concrete jungle
ni twaheririe uhoro wa kurima muno gwito ni manyumba twakaga ungiuka taru gwito kiamba undehere fertilizer ndi ni andu igana mundu ukiritie brot ya 50 by 100 kana igana kwa igana ya kurima no wathie na ku wasingizo chunk and chunk of acres and acres andu mathia ya kurima ku nikio onoke distribute fertilizer tondu murenda kurehe siasa nginya maundu maria common bebe na irio citu cia kirima especially the maize na irio ingi ciuma ida western ciuma kana Uasin Gishu no gutire Kiambu ku Kiambu ne kore turarima iria ukore turarima uki ukore turarima kindu gigwitwo mburi tuindo turia tungihota gwika zero grazing aria mararima maraheo no aria mararima na gikuyu itu tondu tu interactaga nao tondu nao matire Kiambu mareika na nĩ wega gũconfirm ũguo ũngĩrora percentage ya gĩkũyũ arĩa matarĩ Mount Kenya they are about 47%. Koguo nginya o arĩa me Uasin Gishu tondũ twĩ nao rĩ ndũĩ na tata aitũ makoragwo kũu Kiambaa rĩ nĩo marathiĩ kũgĩra fertilizer NCBB na fertilizer yao ndĩrĩ gũkũ tondũ nĩ maretwo Wanjikũ kana getwo Wangũi kana getwo arĩa angĩ ĩbangĩirwo ĩkanengerwo ĩgatwarwo Uasin Gishu kũrĩa ao maikagia kura ona Bungoma ona Kimiriri kwĩna andũ gũthiĩ kĩrĩma ti atĩ nĩ akahota nĩ weterere ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ gũkorwo agĩũka kĩrĩma in a few weeks time tuthiũrũrũke tuone project iria gũkorwo akĩra ithuĩ tũtirĩ haha kwa hiyo tukiri kũraihu nĩ wagora ũkĩona nĩ kĩathiĩ kũ launch kana nĩ maĩ arehe kana nĩ bara arehe kana nĩ TVET arehe nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ o ũguo arathiũrũrũkire kũrĩa kũngĩ tondũ na ithuĩ nĩ haki itũ taikia kura a kĩrĩma ona ithuĩ nĩoke nigetha atwĩrĩre nĩkĩ na ithuĩ tweka atĩa atũrehera no tũtingĩhũra siasa cia kũmũingata rĩrĩa andũ aitũ mabatiĩ gũkorwo magĩteithĩka current na thirikari ĩrĩa ĩho ĩyo yanyu tũmarenda gũbanga mũtitũ rĩ mathi mambe mabange no mareke ithuĩ tũ maximize benefit iria tũngĩona wona twarĩkia siasa rĩ tũgagĩcoka ithuothe kĩrĩma ta andũ a Mount Kenya itũ kahũre siasa nĩ wega mũno makĩria ĩno yanyu nĩkĩ ĩratũrehera atĩ thirikari yanyu mũrabanga ithuĩ tũtiramba ithuĩ itũ nĩ mbere gũcokia gĩtĩo kĩa Mũkenya kerĩ nĩ gũcokia riri wa payslip tondu ni uĩ mũndũ wa payslip kwandĩkwo ndarĩ kĩndũ atũra Kawanjikũ arakĩenda nĩ kĩngĩarĩ gĩkorwo gĩakĩarĩa payslip ĩcoke ho gĩtĩo gĩcoke makanitha matĩo tũgĩe na kacha ya kwĩranĩra na tũgeka kamũico biũ kĩhumo Kawanjikũ aigue mũndũ ũgakorwo kingmaker ti Raila Amolo Odinga nĩ Rigathi Gachagua nyitĩrĩra ũguo nĩ tondũ tereke tũnengere Gathoni wa Ng'ang'a nĩgetha athiĩ na mbere na ndereti ĩno no mũno makĩria we egũtũmenyithia bũrũri wa tinda ũkĩgarũrĩra thĩinĩ wa mohoro mũtambũrũko kwa mohoro niĩ tũcemanie rũcinĩ gwathera kwa hinya wa nyene ngatho njega nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria Mwene Nyaga aroke mweka wega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.